Igongona-inĩ rĩa kũrugũria ndaraca ya kwerera iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ mwena wa Likoni kaunti ya Mombasa nĩkuo President Uhuru Kenyatta ateteire tabarĩra ya waki wa reri ya SGR, akiuga mũgarũ na ũrĩa andũ makoretwo makiuga tabarĩra ĩno nĩ yũkĩte na kĩguni kĩnene. Wale bado wanaendelea kusema sijui vile gavana anasema sasa SGR ilikuja kuchukua makazi ya wananchi wa Mombasa. Hiyo reli ambayo tumejenga, usafiri wa makontena ambayo inapitia Mombasa sasa, ambaye zamani haikuwa inapitia hapa, ilikuwa inaenda kwingine, imepanda karibu double. Na SGR haiwezi beba hiyo yote. Hiyo makontena mengine yote inapanda na inapelekwa na malori. Uhuru ningĩ augĩte atĩ gĩcukĩro kĩa mĩrigo gĩkoretwo rĩu kĩrĩ na ũhũthũ wa kuongerera container cia mĩrigo, kuona nĩ kĩrĩ na ũhũthũ wa gũkuua na ihenya. Hamwe na ũguo agatarĩria ũrĩa tabarĩra ici cierĩ cinyitĩte itemi rĩnene harĩ ũkũria na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra. Haya yote tuwatenda ndio vijana wetu waweze kupata kazi. Kwa sababu kazi jameni haitapatikana kupitia kupiga domo peke yake. Domo haianzishi chochote. Domo itakufurahisha, matusi itakufurahisha, lakini kwa ukweli utalala njaa siku hiyo. Gũkĩrĩ ũguo, President nĩ atarĩirie atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra na njĩra nene harĩ ũkũria wa kaunti cia gĩcũa-inĩ na njĩra ya waki wa barabara na ningĩ gĩcukĩro kĩngĩ kĩa mĩrigo mwena wa Lamu. Wananchi wapendane, washirikiane na wajue ya kwamba taabu ya Mkenya moja, awe Mkikuyu, Mukamba, Mugiriama, Mudigo, Mjaluo, Mkamba, shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya. Kwani kuna njaa inajua timbo ya Mjaluo na ijui tumbo ya Mudigo? Kunaye kweli? Njaa ni njaa jameni. Ndaraca ĩno ĩrugũririo nĩ President ĩrahũthĩrire ciringi bilioni 1.9 gwakwo na ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria kũhũthĩka mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte, hamwe na ndaraca ya Kibarani ĩrĩa ĩkũnyitithania matũra ma Changamwe. Uhuru akiuga ndaraca ici cierĩ nĩ cigũteithĩrĩria harĩ gũtheria taũni ya Mombasa na gũcokereria riri wayo ta gĩcigĩrĩra. Tulianza kwa sababu tuliona ile shida wananchi walikuwa wanapata wakiwa wanavuka kwa hii feri, na haswa wakati huu wa COVID, na tukaona watu na ile lines ambazo zilikuwa pale, watu karibu 1,300 kila siku ambao walikuwa wanateseka wakienda makazini, wakienda hospitali, wakienda shughuli zao kwa sababu ya ile feri. Na mimi nikaamua ya kwamba inastahili tufanyie wananchi hawa haki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu.